Tabarĩra ya wathire ku ũmũthĩ ĩramũrĩka mwena wa Kĩratina free area hakuhĩ na taũni ya Naikuru. Mwena ũyũ tũcerete thutha wa kũmenyithio atĩ mwanake Joseph Njenga Kamau nĩorire mwaka ũmwe mũthiru na ndaigana kuonekana na kũrĩa athire. Akĩũra aikaraga gwa tatawe Kĩratina Naikuru. Ĩndĩ kwao mũciĩ nĩ Zambezi, Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ihinda rĩu twaikarĩte nake rĩa kĩndũ ta mĩaka 3 nĩ twaikarĩte nake wega. Arĩ mwanake mwega, nĩ mũkeni, nĩ mwathĩki na nĩ mũndũ aggressive. Nĩarutaga wĩra wega. Tondũ twaikara nginya nake gũkũ gwakwa mũciĩ. Ihinda rĩrĩa twaikarire nake nĩacokire akĩenda rĩu kuma gũkũ gwakwa akombere nyũmba, na o haha plot-inĩ gwakwa kwarĩ na nyũmba. Koguo noho athire agĩikara o gũkũ compound yakwa na akĩnjĩra nĩ arenda kũhikania. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire oime gũkũ gwakwa nyũmba, nĩ tondũ nĩendaga kũhikania. Nĩ athire agĩikara hau o haha kwa nja compound, tondũ nĩ harĩ na nyũmba, he nyũmba ngomborithagia, na akĩhikania. Ahikania nĩ maikarire gwa kahinda na mũtumia, magĩcoka magĩtigana. Nyina Mary Kamau no gwĩthikĩra nĩ matarania ma kũrĩa mwana wake angĩkorwo athire, kuona okĩte mwena ũyũ kũruta wĩra ũrĩa aigĩirwo nĩ andũ a famĩlĩ yake ahote kwĩhanda, wĩra wa kwendia iratũ. Kũũra kwa mwanake ũyũ kwĩna rũgano rwĩna kĩriga makĩria. Mwena ũyũ wa Naikuru nĩ ndĩratarĩrio atĩ Joseph Njenga Kamau nĩ athondekete ũrata mũnene na abithaa ũmwe wa borithi ũrĩa makuruhanaga maũndũ-inĩ matiganĩte nja wa wĩra ũrĩa o mũndũ arutaga. Yani hĩndĩ ĩyo rĩu andĩkwo wĩra nĩ tata wao rĩ, nĩacokire hĩndĩ ĩyo twamũigĩra wĩra rĩ, nĩacokire akiuga atĩ we nĩarenda gũthiĩ wĩra wa thigari, na he mũthigari marĩ ndũgũ nake, ũcio nĩwe makomentaga nake, na nĩ twamũgiragia tondũ nĩ twamwĩraga mĩaka yake nĩ ĩhĩtũkĩte, na ningĩ tondũ arĩ na wĩra wake ũrĩa arutaga rĩu after kuma gũkũ nĩ twamũigĩire wĩra wake wa nduka yake ya kwendia iratũ. Koguo nĩ twamwĩraga atige gũthiĩ wĩra wa thigari, a concentrate na biacara yake. No nĩaugaga ena passion ya gũtuĩka mũthigari, koguo nĩ athire na mbere na matua make. Na kuma hau nĩacugurikaga na we mwenyewe kwĩyethera ũrĩa kũingĩra wĩra-inĩ wa thigari, na nĩatwĩraga eshua this time round nĩekũingĩra. Nĩ twacokire tũkĩigua kwĩ mweri 24 nĩ marĩtie na mamu wao 2019 December, na akĩra mamu wao nĩekũinũka thigũkũ, na ndaigana kũinũka. Kuma hĩndĩ ĩyo mweri 24 gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩaria nake, na kwĩ mweri 30 2019 mweri 30 mamu wao nĩokĩte gũkũ Naikuru, tondũ nĩ twathiaga mũciĩ kũrũga mwaka kwa ciari aitũ. Koguo mamu wao tondũ Njenga nĩ amwĩraga he mũthigari ũramũteithia nĩgetha oywo, nĩ athire harĩa railway police na agĩthiĩ ho akĩheo namba ya mũthigari ũcio warĩ mũrata wa Njenga. Kũringana na famĩlĩ ĩno, Njenga nĩ agwetaga maingĩ atĩ nĩendaga gũtuĩka abithaa wa borithi, ona gũtuĩka nĩ monaga ta atakinyĩtie ikĩro cia wĩra ũyũ. Rĩrĩa abithaa ũyũ athamire kuma ceceni ya borithi ya Railways Naikuru, kũratuĩka Njenga nĩ amũrũmĩrĩire nginya mwena wa Kakamega, na haha nĩho egũcoka agwo kaimana. Exactly tũtiamenyete ũrĩa athiaga gwĩka, tondũ makĩrĩ ũrata, tũtiamenyire ũrĩa athiĩte gwĩka tondũ na agĩthi ndatwĩrire. Aumire gũkũ na ngari ya matatũ na akinya kũndũ gwĩtwo Bungoma, kũringana statement ya mũthigari ũcio ũrĩa aheaga mamu wao. Augaga Njenga nĩ athire nginya gwake mũciĩ, na akinya Bungoma kũndũ kwa mbere kũrandirandire kwa mũthigari mũciĩ, tondũ mũthigari ũcio arĩ mũratawe. Akinya kwĩ mũtumia yake nĩ ahũrire mũthigari thimũ akĩmwĩra mwanake mũrata waku wĩtagwo Njenga egũkũ mũciĩ, nake mũthigari akiuga ĩra Njenga ngore gũkũ Bungoma taũni, na akĩmwĩrĩra harĩa arĩ na magethĩ, na hau nĩho tũtamenya kana nĩ makĩonanirie na kana makĩonanirie, na maririe nĩacokire ikinyĩria mamu wa Njenga thimũ hĩndĩ twanjire kuonania Njenga athire ku, akiuga nĩ amũnengerire ngari ya gũcoka na gũkũ Naikuru, nake amunengerie ngari ya borithi yoka na gũkũ Naikuru.
no riu thabarĩ ya kuma Bungoma gũka nginya gũkũ Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Njenga hau niho tutamenyaga harĩa Njenga orire tondũ gũtuĩkaga acukĩrie ngari barabara-inĩ akiuga arathiĩ Nanyuki. Nyina arauga nĩ maragia na abithaa ũyũ wa borithi. Mwĩranaga atĩa nake? Mũthigari niĩ ndimũĩ tondũ na ndoka hĩndĩ ĩyo ndoka mweri 30 nĩgetha gũthiĩ tũkarũgie mwaka kwa mami, ngarigwo ndathire Naikuru ha police station ngeheo namba ya mũthigari ũcio nĩ mũthigari ũngĩ niwe waheire. Ndamũgũrĩra kĩngĩra kijana alikuja na akaniambia na akalala kwangu, lakini siku nyingine ni ati akimũhe fare ndi hau ate akimwĩra ati handũ ha fare reke nguhe andũ aya thirikari mathi nawe amacokie Naikuru ati nĩguo amerire werĩ ati ndegũka Naikuru acukia ati athi wĩra Nanyuki. Ndwaikwa ikinya rĩu rĩ tondũ mũthigari onahũrwo thimũ na angĩhũrwo thimũ nginya thaa ici nĩ mamu wa Njenga nĩwe agathimũ na akauga ũrĩa wothe matwaranirie na Njenga nginya ndagĩka ya mũico. Thutha wa kwaranĩria na abithaa ũcio wa borithi nĩarekĩrire mũkonde atĩ Joseph arĩ mũrata wake na ihinda rĩu rĩa kũũra nĩ marĩ nake, no kĩrĩa arareganire nakĩo kaimana nĩ mũbango wa atĩ nĩamũteithagia kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi. Nowe nĩigaga atĩ nĩarenda kwandĩkithio wĩra nĩ thigari na nĩtwageragia kũmwĩra ũhoro wa thigari atigane na kĩĩ nacio tondũ he hĩndĩ twageretie ingĩre wĩra gwa thigari akĩrema. Rĩu hĩndĩ nĩtuonaga mĩaka yake nĩ mĩhĩtũku ya gũkorwo akĩingĩra thigari-inĩ, nawe nĩigaga atĩ ena mũthigari ũcio rĩu mũrata wake wa kũmwĩra atĩ we no mũhaka aingĩre wĩra, koguo marĩ deal nake. Rĩu ndiamenyaga ũrĩa meranaga. Ya mũico kwaria na mũthigari ũcio ndĩraririe nake oro rĩu December kwarĩ mweri 27 na akĩnjĩra we kijana atarĩ acoka kũgĩra bagi yake rĩngĩ na korwo atĩ nĩ kũnyitwo anyitirwo na ngĩrera mũthigari ũcio tondũ marĩ ndũgũ. Na niko upande wa Nakuru. Kuna kijana mmoja ambaye alipotea anajulikana kama Joseph Njenga. Yes. Na inasemekana kwamba alikuwa rafiki yako na mara ya mwisho kupotea kuna pahali mlikuwa na mawasiliano na yeye. Je, kuna information yote ambayo unajua kumhusu? Okay, huyo kijana ilikuwa hapo Nakuru. OCS Railway. Majina ulikuwa unaitwa? Mimi nilikuwa naitwa Clement Nalianya. So nikapewa transfer nikakuja huku Bungoma. Huyo kijana akanifuata, alikuja mpaka huku because I was my friend. Akakuja mpaka hapa kwangu akalala. Following day alikuja na kamsiko kwanza akaenda mpaka kwangu nyumbani. Akaja hata tumsiko hapo, mama akampea pesa akasema akuje kwa kazi Bungoma where ya mwaki. Bibi yako akampea pesa za kuja pahali ulikuwa kutoka Bungoma? Yeah. So alifika mpaka hapa tukakutu akalala. Kesho yake mimi nikaenda kazi, alikuwa anataka ati mzigo yake imeenda na kari. Ati alikuwa alialika ati mzigo yake imeenda na kari. Wakati alikuwa na travel from Nakuru. So nikamwambia basi fanya hivi, my friend wakamete, nikamwambia ampe pesa 500 afuatilie hiyo mzigo. So when I came back nikajua ameenda, but up to now sasa from that time wasadi walinipikia ati Njenga hajaonekana. But nikapika Nakuru iko friends pia friends wake my fellow officers Nakuru. Ati alionekana Nakuru nafikiri ilikuwa tarehe karibu 24-23 mwisho akisema anaelekea Nanyuki. But hakuwa na simu. Hakuwa na simu by then. But mwisho iko ndugu yake alinipigia simu nikaongea na yeye. Kaambia mwisho nasikia ameonekana area ya Nanyuki. Ndugu yake iko tatake kumbe alikuwa hapa Chwele in fact. Hata nikashindwa why alikuja kwangu na Chwele alikuwa na dada yake. So that is the brief I know about Njenga. Yes. Na kwa hivyo wewe ulikuja kujua kupotea kwake kwa after muda upi? Yeah, through the parents waliniambia. Ati Njenga bila alikuja huku Western acha route na in fact alikuwa na business Nakuru. Kumbe ati alifunga business
na alitoweka na akakuja huku sasa western na huku western. Na wewe kama OCS, afisa wa polisi, urafiki wako na mtu wa kuuza viatu, maybe ulikuja kumjuaje kuona kwamba wazazi wake wamesema kwamba alikuwa anasema utamsaidia kuingia kwenye kikosi cha polisi? Ati nimefanya nini? Wanasema kwamba Njenga alikuwa anataka kuingia kikosi cha polisi na wewe ulikuwa unamsaidia. Hiyo sasa ni hearsay. One thing ni kulingana na vile niliona hata yeye miaka yake ilipita hiyo kazi. But yeye alikuwa wakati nitoka Nakuru kukuja huku alikuwa anataka kufungua business this side. Akasema this side ni better than huko Nakuru. Na kama it's quite okay because Kenya unatafanyia kazi anywhere. Mlikuwa mmejuana kwa muda upi hivi? In fact muda yetu kujuana na yeye ilikuwa kama mwaka, it was like less than a year. Because mimi nilikuwa Nakuru mwaka moja tu. I was from this end, nikakaa Nakuru 1 year. Nikarudi, so wakati nilikuwa Nakuru nilijuana na yeye. Tuuzana viatu hapo. So wewe ulichukua hatua ipi sasa ya kisheria kando na kupigia marafiki wako ili kuhakikisha kwamba ametafutwa, sababu inaonekana kwamba alipotea na njia ambayo haieleweki? Ya vile unaniuliza, unajua parents, mimi sio kati and wala parents, mimi nilikuwa tu kama friend na alikuja kuniona, na wakati ametoka hapa kuenda kwao huko kwao werefa, nilisema wa report kwa polisi kwa kama amepotea. So mimi ningeripoti kama nani? Na mimi anitembelea kama rafiki. Ama sheria ya Kenya nasema friend asikutembelee, nisuie rafiki. Na kwa hivyo alikuwa na mipango ya kufungua biashara upande huo? Hiyo ndiyo alikuwa na nia, anasema anataka kufungua biashara this side. Hata mimi sikujua kama amefunga hiyo biashara ya Nakuru. Parents ndio waliniambia wamekundua kumbe hiyo Nakuru alifunganga hiyo biashara. Hayuko huko. Sasa hizi unajua hajapatikana kwa muda wa mwaka mmoja sasa, tumeelekea mwaka wa pili sasa. Wazazi mnaongea na wao? Wazazi tunaongeanga na hao, nawaambia nyinyi mtrace mtu yenu. Sasa mimi nitatrace yeye. Unajua you are also asking me kama mimi najua his whereabout. Mtu 18 years yeye anachichakulia kitu mzuri ama mbaya bwana. Hata wewe unanihoji sasa mbaya. Ĩndĩ rĩrĩa ndĩrathire na mbere na kũmũria ciũria makĩria, arararakwo na kũrenga thimũ yakwa na ndanamĩoya rĩngĩ. Ona angĩkorwo mwanake ũyũ orire thutha wa gũcemania rĩa mũico na abithaa ũyũ wa borithi, famĩlĩ nĩ yahũrire riboti ĩgiĩ kũra gwake kũrĩ o borithi, ona gũtuĩka ikinya rĩu rĩticiarĩte matunda. Tutirĩ na information yo yothe kũrĩa Njenga angĩkorwo, tondũ nĩtwageretie tũgathiĩ tũkareport na agekĩrwo missing person the whole of the country. Nĩekĩrirwo missing person tondũ nĩtwathiĩte tũkareport nĩorĩte. Niĩ nĩ ndathire kũreport borithi Central Police Station. Kuma hau nĩ ndatũmirwo gwa CID na tukirorerwo data nginya cia thimũ ciake, na tukirora kana he thimũ angĩkorwo registered na tutionire, tondu nginya kanitha nĩ twathiaga nake first mass haha St Peter's Catholic, ari mwathiki na nĩ arutaga wĩra wega. May this year egũkinyia mĩaka 30. Kũratuĩka wĩra wa mwanake ũyũ nĩ wacokete thĩ mũno, na gĩtũmi kĩnene gĩkoneka ta ataũrũmbũyagia na njĩra njega, ona ũrokire kwererwo nĩ mwarĩ wa nyina. No agĩũka gũtiga wĩra nĩ wacokete na thĩ hanini, nĩ tondũ augaga we mũtũrĩre-inĩ wake endaga gũtuĩka mũthigari. Koguo nĩkĩo ambĩrĩirie kũpasu ũhoro wa thigari. No ndĩciragia hihi nĩ tondũ woguo acuaga andũ a mũciĩ na arata ake atĩ nĩ egũkorwo akĩingĩra wĩra-inĩ ũrĩa endete mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake,
riu gwiciria hihi aga kuingira giconoko kiu hihi nikio giatumire hihi adisappear mawoni makwa nĩ maramukaĩra acoke na mũciĩ na kũngĩhotekeka thirikari ĩtacokie kinya kũrĩ ũrĩa wothe wahutanirie na kũũra kwa mwanake ũyũ. Ucoke mũciĩ na ihenya mũno tondu baba na mami nĩ mathumbukaga niwe na ona ithuĩ tũthumbukaga gĩ family, ona your aunt, uncle, everybody nĩ marakũhoya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ucoke mũciĩ tondu nĩtũkwendete na nĩtũragũbatara. Njenga nĩ ingĩenda ũcoke mũciĩ tondu wa mbere niĩ ndikomaga ndaraga ngĩciria ũhoro waku uke tũikare gũkũ mũciĩ ona okorwo nĩ handũ wonire wĩra wĩtĩkĩre kwĩyaria harĩa ũrĩ. Njenga ndĩ ta mama wanyu mĩhingo o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ no nyende wĩyumĩrie nĩ tondũ nĩ tũikaraga twĩna kĩgiĩko kĩnene mũno kĩa ngoro na nginya mamu wanyu thaa icio ngĩmuona nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro waku. Koguo niĩ harĩa ũngĩkorwo hothe ũrĩ tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ wahĩtĩrie thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu rĩ, mamu wanyu, baba wanyu, sisters ciaku na tata wanyu na mama wanyu othe na cũcũ wanyu rĩ, nĩ tũrakwĩhoya harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Njenga wĩyumĩrie nĩgetha mamu wanyu kĩronda kiu nakĩo kĩa ngoro kĩhone. Njenga angĩkorwo nĩ ũratuona ingĩkwĩra ũcoke mũciĩ tondu mamu wanyu na baba wanyu na ithuĩ andũ a family na sisters ciaku othe nĩ tũkoretwo na kĩeha mũno tũkĩrigwo kũrĩa wathire na nokĩo tuoete nginya ikinya rĩrĩ rĩa gũgwetha, nokĩo tuoete nginya ikinya rĩa gũthiĩ kũripoti borithi tondu nĩ tũrigagwo kũrĩa wathire. Koguo angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera tũngĩkũria ũcoke mũciĩ kana ũhũre thimũ uge harĩa ũrĩ. Joseph Njenga Kamau, woima kũrĩa waikaraga Kĩratina Free Area Naikuru na woima nduka-inĩ ĩno ĩrĩa wahũragĩra biacara, wathire kũ? Aciari aku na andũ arĩa makũĩ mena kĩgirĩko kĩnene makĩenda tu o kũmenya wathire kũ? Joseph Njenga Kamau, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.